Ona mbere ya kwanĩrĩrwo kwa ũtongoria wa ihinda wa kĩama kĩerũ kĩa Jubilee, ngucanio ya ũtongoria nĩ yambĩrĩirie kwĩyumĩria icigo-inĩ cia gatagatĩ wa bũrũri na Rift Valley. Ici arĩ icigo iria kĩama gĩkĩ kĩrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene. When we left Kasarani, we left the president and the deputy president to look at the entire country and we give them a formula, which was look at the political parties which merged and see the strength of those parties. No kĩbaro wa kĩnene kĩrĩ gwetha atongoria erũ a kĩama gĩkĩ arĩa president na mũnini wake matanyĩtwo kwanĩrĩra. Erĩ makoretwo makĩranĩra atĩ atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ cia mũingĩ kahinda-inĩ gaka matikanae ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Labda wajaribu tu waende kwa wananchi wenyewe, waulize wananchi, waulize wanachama kwa ni nani mnayemtaka, na ikiwa wananchi watasema ni huyu na huyu, basi yeye atajitetea kama rais na kusema kwa sio mimi ambaye nimewapanga nikawaweka hapo. Nyudu uririkane o mundu renda kurugama, kana ni MCA, kana ni MP, kana ni governor, kana ni senator, kana ni women rep, ni gukorwo akienda gukorwo na andu ake. Mundu ule ukanira ati no acida akone gitike ni nomination ya governor na senator na women representative hare thini wa county. Kuko mundu ucio ni mundu ina hinya muno thini wa county, ucio murugamiriri wa kiama wa county. County cia Naikuru, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Laikipia ni imwe cia iria cikoretwo na ndũgamano ĩno na njĩra nene. No ndũgamano ĩno yakĩrĩirie makĩria gatagatĩ ka arĩa marĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria kahinda-inĩ gaka na arĩa marenda kũhũrana iturwa cia ũtongoria. Kuga atĩ mũndũ ũrũgamĩte governor nowe chairman wa kiama thini wa county ri na ne gukorwo ena hinya muingi muno na no agene ni ndiracainirwo tigiti uyu kana ni ndiranirwo ni ndacida koguo reke mehere tondu murango ni umona kunya gutie na ndirisha meni riu no ri andu mathuga magathi cia maingiri ni gukoragwo rimwe magiteithia ona president kuona kura tondu mundu agicariria kura na ciama icio ingi no aracaria cia president no andu othe ni a president ni wanyitorera kuga hari andu 10 abunge tha ici makiria manana maticokaga. Koguo ni uri ngiuga ni atero na aria tuite-ini ri tutigaikara ta tuikarire super glue umuthe wikuo rucio nduri kuo. Mũhiano kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marenda kũhũrana iturwa moroteire aruna ao arĩa maratĩra iturwa ciao gũtabania mĩcemanio ya kĩama matekũmakuruhania. Nyandarua kĩama kĩa Jubilee nĩ gitũ ithuothe arĩa macagũrĩtwo na arĩa mararũgama na ikaria Nyandarua gutingĩkĩhotekeka andũ 15 kana 20 matuĩke nĩo mekuga nĩ amegũtuĩka official a kĩama. Kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ngucanio ĩkoretwo gatagatĩ ka mĩahũ yerĩ. Governor Daniel Waithaka akĩrĩkana gũtongoria ambunge othe a kaunti no kũnyita mbaru ofici ya memba 18 a kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwahũngĩ ũratongorio nĩ mũteti Kimani Gakenia ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ahũranĩri aingĩ a iturwa ngũrani magĩtetia aruna ao nĩ gũbanga mĩcemanio matekũmakuruhania. Ona mwahũ ũyũ ũkoretwo ũgĩteterithia atĩ nĩguo ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua. Bara na gĩthurano gĩgũkorwo tigiti-inĩ ya kĩama, nominations ya kĩama. Na haha nĩho nĩkĩo ũrona kũikia bara ya mũthemba ũyũ nĩ ũndũ umenye andũ arĩa me itĩ-inĩ arĩa metagwo incumbents nĩ marageria kũnyitĩrĩra itĩ ici nĩgetha moneke tarĩ o mahetwo kĩama either county-inĩ yao kana constituency kana na ward-inĩ yao. Itakuwa ni vigumu kwa yule ambaye ameshindwa katika kura za mchujo kuweza kupata nafasi tena ya kugombea kiti hadi baada ya miaka 5. Kũhingũrwo kwa wabici iria ciĩrĩga gũcoka kũhingwo nĩ ofici nene ya kĩama kĩa Jubilee, gũthurwo kwa atongoria kaunti-inĩ na gũcoka gũteanĩrio kwa ithurano icio nĩ kĩonereria kĩa ndũgamano kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ofici nene ya Jubilee nĩyo yateanĩirie ofici iria ciĩrĩga kũhingũrwo kaunti-inĩ ĩyo na gĩthurano kĩa atongoria nene hamwe na gavana Joseph Udavin. Wengi wanafikiria kuwa kama wangepewa nyadhifa au wangechukua nyadhifa katika hiki chama kipya, hicho kingechangia kwa pakubwa kwa kuwapa nafasi ya mbele katika kupata ushindi katika uteuzi kura zile za mchujo, na ndipo tunaona kukuvutana na kusukumana. Minista wa tene wa wathani wa matura Anne Mubi Waiguru akoretwo agĩtetia gĩthurano kĩu kĩrĩa augĩte gĩtiakuruhanirie nyetitani yothe. No ndathina arĩa mathurirwo magĩtetera makauga atĩ ikinya rĩa gũthurwo kwa atongoria acio rĩrĩ rĩa gwetha atongoria a kahinda kĩama kĩu. Acio othe makauga atĩ nyũmba ndĩngĩgĩa kuona ĩtigwo ĩtarĩ na wa kũmĩrora ũguo bata wa gĩthurano kĩu. Na mũmere ithuĩ nĩ twathuranire na kũ tũgĩkanja tũkiuma atĩ kwa Waing'a
The party officials a Kirinyaga aria magacaguru national office no gutigakorwo ati ntukerwo uria tugathie no kono gakora elections gakorwo irugamirirwo ni national officials tutingiuka twirugamirire as Kirinyaga twicagurire arata itu tumaheite tugwe acio makarugamirira elections gutithiaga uguo. Akaunti ya Naikuru gavana Kinothia Mbugua na mubunge wa Bahati Kimanigo jiri makoretwo magititio ni amwe ateti kaunti no makirikana ati marina atongoria marendekithia akiama kiu kaunti yo mwahoge kaunti no gitogorio ni speaker wa bunge ya kaunti Susan Kihika na mwikirigite wa Nakada John Mututho muno kuria gutari na ugiwa atia kuria gutari na incumbent wena hinya ta kuria kungi mundu ni agiria kweherio ndugatuike ati kiama gioka nawe andu ara meite-ini hingo ciothe ri ni makorwo na menyaka iri kana itatu wa mbere ni ati makiri na mbeca wa keri ni makoragwo makihota kugia na uhoro kana information aria angi matari maramikia Jubilee ni remetwo ni gukinya mashinani na ari mu gukinya mashinani nundu guti mundu enda gutuike newe guti mundu enda gutikira mundu ungi oke na kiama kiu kogwa andu makinyete nda kugarura ni kiamba ni kaba kembe gikaya Nairobi gitikambe guka guku kinya turikanire kiroka guku kihana atia. Gucanio ino igayukanitie uteti kaunti ya Naikuru mwahomo uri wa gavana Mbugua mwahure urendekithia wa Kirikaraja Kabage gituro-ini kia useneta ni mwahure rekana kunyitwo mbaru ni abunge kahiri a kaunti no othe makinyita mbaru James Karemi ta muikiririgite wa kiama gia kaunti ya Naikuru no mucemanio wa Karemi ofisini cia tene cia kiama gia TNA ica ikuhi ni wiriga kuharaganio ogwa andu marauga ati ni chairman kana andu itaga chairman no hakuna mtu amesema mimi ni chairman. Akaunti ya Narok mwahomo uratoguru ni gavana Samuel Tunai na ugitoguru ni mubunge wa Narok West Patrick Ntutu area ya marerikana kuigura ofisi cia kiama kiu kaunti yo tugira Nyeri witu kiama kia kaina hinya ku kari GNU nikikaina gavana na MC Maiga nona ucoke utuike kia shidana na TNA na utirikane matuire mashidana gakinya mbere yo riu gigete kiro gutuika ni yathie Nyeri no ginya ciama icigire cikare cicire citikire kiroka Nyeri kihana atia ona gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti ya Murang'a mubunge Alice Wahome na ateti aria marenda kumweheria gituro-ini kia ubunge nimeriga kuhingura ofisi igiri cia kiama kiu omwe na ugatirithia ati ofisi iria wahingurire ni ujitikiriku ni kiama kia Jubilee maundu maya matiagaga ni kindu twitaga group dynamics kana guikarania na andu koguo kiria tukubatara gwika ni gucimanage no mwaka gukorwo kwina structure ya Jubilee Party tondu kiama no kiama ona ABC kiruta wira wake nigetha andu matige kuigwa ta makamenyaga mundu rimwe andu marari gukamenya makamema hindi-ini ona mwena wa Meru kuri na miaho umugitoguru ni Senator Kiraitu Murungi na mubunge wa kaunti no Florence Kajuju hamwe na mubunge wa Igembe South Mithika Linturi moho yorerikana kwendekithia kamiti ya ihinda kaunti ya Meru na ningi no nginya tugie na njira haha iguru national level nigetha tuhe counties mwerekera tungiaga gukorwo na officials national level ni kurarehe thina na counties ri ni ciaca itietanagirira wakorwo ni ahingura office yo neuga ni ahingura yake haha neighbor na already ndugamano ino ikoretwo igiakiriria kuria kiama gia TNA kiri na meri makiria amo makauga ati ni ateti kugeria gwetha gukoya mweke wa President Kenyatta thutha wa githurano no giukite na Uhuru Muigai Kenyatta pia ni kiongozi wa jamii ambazo zimeweza kushabikia na kuchangia TNA na ukweli wa mambo pia ni kuwa anaanza kuingia katika kipindi cha lala salama na anapojiandaa kung'atuka kuna wale ambao wangependa kuchukua huo wadhifa na kwa hivyo hiyo mivutano itakuwa ni mingi tu. Chama igishiruka ni support Jubilee no shitiri wa Jubilee Party chama shigirega kurorwo wega andu magirega gwibanga matuke ati nime marua makirikanaga ati twamba gucinda na 2017 ne hau niho ukona kwagia mianya chama ishigishigirire na shigira ithonega 2022 ni gikaritwa ciama 13 nicio cianyitanire kumba kiama giki kieru kia Jubilee kiria kiaruguririo mweri muhituku Griffon Tera Inoro TV ritware kuna masharia wa Gashuru.